Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrarĩ na arata na andũ a nyũmba ya Matindi Maradi kuma itũũra-inĩ rĩa Ndenderu mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo kũrĩa arahingagia mĩaka 100. Andũ makĩria ya 200 makĩrĩanĩra, kũina ona gũtinia keki marĩ hamwe. Kũringana na Matindi Maradi nĩ augĩte atĩ mĩaka mĩingĩ yake yumanĩte na kũmenyerera ũgima wake wa mwĩrĩ na gũtiganĩria njohi na ndawa cia kũrebia iria cikoretwo ciũragĩte andũ aingĩ. Njohi nĩ mũrimũ, tondũ njohi nĩ ĩkĩte kũnina andũ. Na watiga njohi, mwĩrĩ waku nĩ ũkwagĩra na nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Oho Matindi ũrĩa nĩ ithe wa ciana 10 na ũrĩa mũtumia wake wĩrĩga kũhurũka mĩaka 5 mĩhĩtũku, ndanaga kiugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ akĩmoria gũkorwo na wetereri hiko-inĩ ciao, kuona we akoretwo arĩ kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka 70. Mũndũ agĩa na mũtumia amenye nĩ agĩa na mũrigo, mũrigo ũcio aũnyite wega na ũtwarithie wega na matige ngũĩ mĩciĩ-inĩ yao na nĩ megũikara wega. Torĩa niĩ njĩkĩte, niĩ njikarĩte na mũtumia ũrĩa ndamũhũra. Isaac Kariuki ũrĩa nĩ mũriũ wa Matindi nĩ atũgĩirie ithe kuona atĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Nĩ akoretwo agĩtwarĩria mũno, ona tutanagĩa nginya na atumia, na rĩu twĩna atumia no atwaragĩria na atumia aitũ na twaikara na njĩra njega. Mwĩhoko nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ no matiganĩrie njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria kũhotoma kwa ũgima wao wa mwĩrĩ nĩguo makorwo magĩikara mĩaka ta ya Matindi. Tũkendithĩria mũthuri ti Matindi mĩaka mĩingĩ makĩria na ya gĩkeno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Happy 100th birthday and many more to come. Thank